gutiro ta nganja ndenda tuige ona utambita kwaria by the way wambe ini o hau tukambiriria. Okay, gutire ngai ungetawe, gutire ngai ungetawe, gutire ngai ungetawe, gutire na gutikagea. Oh yes, karibu sana huko mitambo ina Mweko FM. Niguweteire muno na njira nene. Ndenda ngorwo ngikunengire mweke wa mbio githie muthikiriria Mweko FM amenye no wi guku. Ndende ngino mecirie ni Samike. Ndenda ngwe mweke netho wa mbio mageithie na ndigetha mamenye ni ma wi guku. Thank you so much. Mwiroreri witu wa Mweko FM amarito mako njitagwo Blessed James. Muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ona wa guthathaia na maundu maingi tukumenya na horo wakwa. Koguo uikare hau mitambo-ini na tukorwo na ihinda riega. Ngorwo wina kiuria ungienda kunjuria ndi haha ningugucokeria na tukorwo na ihinda riega. Yes. Bas, karibu sana mwitagwo Blessed James. Thank you. Nikoretwo ngibuata kindu tagwo wini waku na ukangenia muno na ni reke njuge atire bata ndirigithie ni tiri ambere kumenya nokio tumanitio ro haraihu na ndirakiona no wega na ihinda-ini riri ngorwo gikunengereria mweke nigetha nake muthikira Mweko FM mundu hau no iheo cuka mundu ciuka tigithundukaga oro muthenya reke kuri mundu hau aramenye na kio kia wini muthenya wa ira kuri mundu menyire na rucini na riri ni ihinda riega muno riake ukorwo akimenya thini wa wini uyu ni kia ukorwo aki-expect na ni maundu mariko ukorwo akigerera na ni mariko na no maundu mariko ukorwo agithithikira thini wa wini no tutanakinya huothe ni ngwenda tumenye Blessed James no otogo ngugite Blessed James ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ona wa guthathaia. Apart from that no muruti wa wira ni arutaga mawira matiganite but most of the time ngoragwo ngiruta mawira ma thitima au niho hotaga kuona uboco ngahota gukiona gia kuria na muturire ukahota guthie na mbere na bado no ho ngiona mbeca cia kuhota guthie studio ngerekondi nyimbo nigetha ngihunjie kiugo kia Ngai. Uguo uri ngi introduce muno ni ati ni muini na ni mundu urutaga wira wa thitima. Yes. Na githie mutago John Praise. John Praise ni muini ndagukeithia muno my brother. He's a very good friend who has been motivating me to move on. Akoni encourage muno nigetha tuhunjie kiugo giki kia Ngai. Yes. He mundu uria atiriri na tondu aretwo Blessed James anginengira ibande giake kuma Blessed James kana hihi ni ririko? Marito makwa maria ndaheirwo ni aciari majitire James Mwangi na thutha wa gugikaranga gugikura ngineneha ngigimara ngimenya ndina kiheo kiu kia wini ngiciria njenjio ritwa riu hanini ndite Blessed James. Riu hau niho ritwa ria gukire no marito makwa ma gibande ni James Mwangi. Yes. Ni James Mwangi. Na tondu murito go Blessed James o mundu ngwiciria ni nawe twamenyanire oro guku menene na Nairobi no mundu ni ari kwao na kwiragwo Isoro West home is the best. Hari kuria waciarirwo na gugithoma uguo uko tuhutire oro haniti mundu thiera kwa kienjera ndo hanini na nigetha mundu hau ringi no korwo ringi ni imba yaku na ndoi. Yes. Okay, guciarirwo ndaciarirwo Kiambu County. Sub county ya Gatundu North. Gacagi kanini keho getagwo Kanyoni kana Bucana. Kuni kwa njiarirwo kuria uigwa kwina gwakagwo damu ya Karemeno. Kuria Kanyoni? Yes. Ni andu hetagwo ndanigwa andu hetagwo Gakoe. Yes. Andu hetagwo tigacarage but andu hetagwo Gacege. Yes, Gacege. Runo riu no ndikumenya ni ndie by the way tuko tukumenya anyway. Uiciarirwo ku? Giciarirwo ku Kanyoni. Kuigwa gwarakwo damu ya Karemeno kuo njiarirwo na ngagicoka ngagithomera o area icio cia ku. Ndambiririe na cukuru yetagwo Buchana Nursery School. Ono ndagithomire nursery. Gicoka ngithie Keriko Primary School. Ngithoma class 1 class 2. Na de ku Keriko andu aku mucii ni maugire Buchana
nursery nĩ makũmĩtua ĩtuĩke primary school twathiaga kũndũ kũnene so aciari makĩnyitana na makĩanjĩrĩria cukuru ĩyo ya magĩkũria nursery school ĩyo ya Buchana na ĩkĩanjĩrĩria gũtuĩka primary ũguo ndaumire Kĩriko ngĩcoka Buchana ndacoka yacenjirio rĩtwa ĩgĩtwo St Dominic Primary School ao nĩho ndathomire class 3 4 nginya ngĩrĩkia class 8 kũu nĩkuo ndekĩire class 8 kuma hau ngĩthiathia o hanini o handũ bado twathiĩ o magũrũ although nĩ twagĩtembeanga kilomita cigana ũna tũtiagaga gũtembea around kilomita 3 ũguo na nuthu ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Kianguno Secondary School nĩkuo ndathomeire nginya ngĩrĩkia form 4 na ndarĩkia ndiaikarire mũno to mwaka ũrĩa ndekire class 8 I mean form 4 mwaka ũcio ũngĩ warũmĩrĩire mweri wa gatano ngĩthiĩ mwena wa Thika kũndũ gwĩtagwo Landless kũu nakuo ngĩthiĩ gwĩka course ya electronic installation ũhoro wa thitima kũu nĩkuo ndagĩthomeire cukuru ĩtagwo Loki Institute of Technology na mathomo makwa makĩamba gũkinya hau wow rũgamio rũrũ hau mwĩtagwo Fred King anjĩra ngũithie mũno makĩria mwĩtagwo Nondero arauga atĩ tio nĩ kumakorwo marandagũrĩte T-South akanjĩra show nĩ mwaki na akĩnjĩra ngũithie mũno makĩria na mwĩtagwo John Praise auga akenete mũno atĩ nĩ ndaigua mĩtambo-inĩ thank you sana yes rĩu no ikinya atĩ handũ rĩu no akĩrĩkia that ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na akĩanjia gũkĩhacũ tũingĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ wĩini ũkĩ kũmenya atĩ rĩu ndĩ na kĩheo kĩa wĩini kuma tene ndĩ mũnini ana mĩaka yakinya ya gũkorwo atĩ mũndũ nĩ ararĩo nĩ aciari rĩu kuma haha kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa kanitha nĩ kũrĩ classes nyingĩ kũrĩ Sunday school youth kũrĩ choir o ũguo rĩu ngĩingĩra mũndũ akĩanjĩrĩria harĩa thĩ rĩu niĩ ndakĩingĩrire class gĩa Sunday school rĩu ngĩgĩthomithio nĩ mwarimũ kũu nĩkuo twagĩbundithagio kũina tũgagĩbundithio Bible hau andũ matiendaga mũno ona Sunday school rĩu mwarimũ wa Sunday school agĩtana ũkona andũ manjia kũũra amwe matirenda tondũ tani ndarĩ wa mbere arĩa matendaga ũhoro wa Sunday school niĩ ndendete mũno ũguo ndarĩ wa Sunday school thutha wa kũingĩra Sunday school rĩu kũu nĩkuo mũndũ abundithagio nĩ mwarimũ abundithio karwĩmbo mũkaina ndathiĩ ngĩkũrakũraga ũguo ngĩenda ũhoro wa ũini na actually ndĩ o mũndũ mũnini around kĩndũ mĩaka 15 13 ũguo nĩndaingĩrire kwaya ndainaga na athuri na atumia anene na niĩ ndĩ kamũndũ kanini na ngĩigua ngĩenda ũhoro ũcio wa kũina mũno although ndiakĩmenyete atĩ ndĩna kĩheo kĩu gĩa kũina so thutha wa ihinda nĩguo ndagĩkũrire o kahora ngĩthiaga ngĩendaga ũhoro wa kũina no rĩu harĩa ndamenyire atĩ ndĩna kĩheo kĩa ũini thutha wa kũrĩkia high school rĩu ndĩ college ũguo nĩguo ndaikarire ũguo ngĩanjĩrĩria ngĩigua ngano nyandĩke ngĩkĩandĩka karwĩmbo ũguo ndandĩka ndainĩra arĩa twarĩ na warata makauga rwĩmbo rũu nĩ rwao tũtirĩ twarũigua ngĩmenya kumbe mũndũ anjagia kũina ũguo rĩu nĩho ndamenyire atĩ ndĩna kĩheo kĩa ũini thutha wa kwandĩka rwĩmbo na ngainĩra my friends na makauga rwĩmbo rũu matirũĩ na matirĩ marũigua hau nĩho ndamenyire kĩheo kĩa wĩini basi rangĩra hau mwĩtagwo Henry Zo wa Wero auga atĩrĩ mĩtambo-inĩ randa sana harĩa mũciĩ ndakiuga nĩ kwanjĩra mũciĩ ũcio nĩ my brother ndagũgeithia mũno my brother ũcio kũrĩa gĩcagi gwitũ kũu Buchana ndamũgeithia Buchana itheke sana nĩwe ũnjokete yes is my brother wonderful Angela big up bro show iko fiti sana salimia my brother hapo yes githine cia ikinyoro wega rĩu na nĩgetha mũndũ hau arigwo tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ na matirakĩmenya nĩ rwĩmbo rũhana atĩa ndũkĩhutie ũhoro hanini rũrũ gũtirĩ ũngĩ thiaga chorus ĩyo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na gũtikagĩa
ngai ogetawe gutire ngai ogetawe gutire na gutikagia. Oh yes, thank you so much. Riburu thaka muno makiria ro Blessed James na no tunake guku thini wa studio cia Meko FM na irikitie kwenda wega tha ithatu ndaka 40 na cigana na ina ngatho cia mwanya muno ni nyitaniri waku we haria othe okire Kenya na jana kurana Kenya. Asante sana na karibu sana kwa ningo okoro kigira thini wa mitambo no tuthite mbeko tukimenya igiri ithatu kumana kwa Blessed James horo igi wini wake na no akigwira haria riu akiambiriria wini kumania na hau riria wandikire rwimbo ruwe na wa record kana ikara na ruo. Ndihotire kurekodi tondu ndiakire na mbeca and then ndacokire ningi kwandika nyimbo ingi ruona ndiahotire kurekodi tondu ndathire ngiandikaga nyimbo ingi nyingi riu riria ndakinyire hindi ya guthie studio mundu ngikorwo ndina nyimbo nyingi riu ndathie producer uria ndakorire ringi ngikorwo ndina nyimbo ruru na ruru na ruru na ruru agicagura ruria kwenda kurekodi. Igwa ni mwaka-ini uriku? 2015. So igwa ru raigira horo igi mi industry ya wini ni urikiti horo wa mathomo biu? Mathomo ndarikitie na ngakianjiriria kuhasu ndio thie studio no nginya wikorwo na tubesa ni ukirihe production yaku riu tubesa tule ndahotete gucokaniriria tunini ni tuo ndathire natuo na tugikiaria na producer uria ndagikorire na agicagura ruria ndandikite rwa mbere tiruo acagurire oire ruria rungi twendaga orire ruria onire ni ruo rwega so tugikira kondi rwimbo rwa mbere na tondu ndiakire na mbeca nyingi he andu hindi iyo andu ni marekonda nyimbo na ta ithathatu uguo album o rimwe riu tondu ndiakire na mbeca icio cia kurekonda album ng'ima ndarekonda rumwe riu twakirekondia rwimbo rumwe na no ndiakirekondia ruria ndandikire rwa mbere tondu ndakinire producer ruria rwamukenirie ni ruo twakirekondire. Yes no agithire mutawiri mwa Mwangi ndagithite amuritago Joe mwigiri ya njira ni mwigai kuma kora mwana akiseria na tunyita wega ro den clear ashi Blessed ndako ni mitambe na uga kauga gutiri ungi ni kamuoya. Asante sana muritago John please na uga ate na rurwa aruga my favorite song arurwa gutiri ungi ngai ugitawe muritago Miriam mwihia uga ate tuni kuma kora mwana Kandara ya Kandara ya Rwale na ndiraigua mwe top thank you muno makiria metago Odera aruga atiriri wow ena rwimbo rwega muno ona mururi ari naguo mwega muno mwire akinyire o hau na ngai ni kumutwara kuraihu. Amen. Haya mundu tago wari mama githege so much kuma kwa mwana aka maroko thengi muno makiria mundu tago Joe asante sana mundu tago Skyt karize ndako ni mitambo-ini wega ta wega mutago Grace Universe na no ndira wikia mitho wega tweka gacoke gatho cia manya muno no nyitaniri wa kuma make na asante sana mundu tago Sami Lubis ka Kilobi na ndako ni mitambo-ini wega tweka gatho cia manya muno na mundu tago She Blessed akwa ni ma gutire ngai ta Jehova Jakai de bene ndako ide muno makiria nake ni muini no mutarani mutaramu katuga mutarani wajikomira mogati wehi amwini twagithike muno makiria na twina rwimbo ruthaka muno ndona rwimbo rwa utirianga ngwisi rwimbo rure na impact nene muno makiria. Aya no agithire mutago Charles Munga Charles Munga ndagithika ni muini kuria mwana wa Mwikinda mugeithia muno no kana murumo munene muno na twacokia ngatho cia mwanya muno makiria. Tuna Blessed James uko thina studio cia Meko FM na ni wega ta wega ngwire ati akora hiwe na itangatho riothe kana na biacara yothe kenda ko kena ite kugera uko kwa Meko FM namba ni hutho muno kana murango ni undu muhutho muno makiria abati gukorwo gika no gutwariria kugera njira ya email ni fm@gmail.com kana utucera office-ini citu kwa muno akawe ndani Cooperative Bank ATM building ground floor ona kana utwariria kwa namba cia thimu nicio kibugo 712 kibugo 6 muritago Blessed James. Yes waikira thini wa industry ya wini ni maundu mariko hiyo tunganite namo mokaigwa rimwe tongitigana na wini ukaigwa rimwe no ahinyiririka ngore yaku undu uria we uteigagire ati no gukora na undu thini wa industry ya wini. He maundu maingi muno njamanitie namo
kinya handu undu ucio ohana tora gucina niguo ona ukienda gutiga ugakora ndurahota gutiga. Yes, he mundu wigire ati hathara itwaranaga na baida itwaranaga na hathara na macio no maundu maria hihi matagukenagia thiini wa kana uterigagirira gutikiagite maundu meru ngikenera ukiuga nie wini ndungigituma gitigane naguo ndanahetũka na maundu mega. Maundu maria mega ingiuga ndanacemania namo magutuma thii na mbere na njuge ona gwathii atia ndigutiga. Undu wa mbere ni ati ni waina rwimbo he mundu wa kuhurira thimu kana wa gutumira ka message kana comment haria YouTube-ini kana haria hangi kuiga rwimbo ru ni rwa ndathima ndirari handu thi ndaigua ndongererwo mutisha wa guthie na mbere no wanyumiriria no wa ndathima gakorwo ni achievement muno nene ngaigua ndakena ngaigua undu ucio no wanjikira hinya. Undu ungi ni ati ni uthiaga kuhetukira wini-ini uyu tondu no kuhunjia turakihunjia niguo na ringi ni uragithie handu taru uguo twi haha ugakiuga na njukite guku ndi muini na no ndutaga wira ungi ugakorwo hena andu aingi muno thaa ici maratuthikiriria niguo toguo ndauga ni ndutaga wira wa thitima akorwo he mundu wathikiriria agagwitira wira kuhetukira kiheo kiu Ngai akuhete ri niguo giatuma haria uri he handu andu aingi marakuigua makamenya rugano rwaku makamenya nginya maundu maria urutaga wini ucio ugatuma uhingure njira nginya yani kundu-ini kungi uterigiriire. So macio no maundu matumaga njigue guthie na mbere na kuina nigetha tugithie na mbere na gukihunjia kiugo kia Ngai. Wonderful. Na githire mutagwo Margaret Kamae ndagithika muno aja gwithie muno makiria ndagithika mutagwo Blessed James thaa ici wina nyimbo cigana sofa tukiaria thaa ici wina nyimbo cigana? Ndina video inya iria hotete gushoot no bado audio ndina tegiri uguo itarutite video na ingi nyingi cia mabuku-ini itarekondete. Yes, no twakiregera ni gugiuka tondu turathio pole kuringana na uria Ngai aratuhotithia. Yes, thank you so much muthikira Meko FM mutagwo Blessed James ni mwina nyimbo cia koca mwathani na no akigura horo igi wina ngwiragwo mundu ari na rugano rwake na no aiguira rugano rwake haria romukinyitie kana haria kirito wi industry na wini mukinyitie nigetha we hau uri gwati no ende ukorwo kigira thini industry ya wini na maundu meri matatu ngikorwo githoma kumenyana kuma kwa mutagwo Blessed James na nigetha ukiambiria kuya ikinya ati ni guthie thini wa industry ya wini ugukorwo kimenya atiriri maya ni maria gukorwo ngirigirira ni wakimenya kwina faida na utikiaga kiritagwo oro ndumwe na kindu gitagwo hathara na no akiguira mutagwo Blessed James ko ni njigua nyingi muno makirira makiuga ati agatukiambiriria ni ndiari mbeca anga ni gukomba producer anga nake ndendaga ati ona ndute tunini we igwithia webangite kana maundu maku mahanaga atia? Ni uri ndekire ri mundu akiri kwiragwo kweyaria ni kwega. Riu mundu uria ndakorire producer actually ari othe tucamanitie nao uria ngoretwo agirecord ndugakorwo riu kibarua kiria wona riu ugaiceva tubeca tunini twakinya at least kindu kingigweteka ugagithii wi producer ukamwira ndina rwimbo na ndiri na mbeca njiganu ni ukunjitikiria ndihage o kahora na aria tucamanitie nao matire marega uguo riu nie ndihaga o kahora pole ira mugutigirira ni mwarikia rwimbo na ni akunengera rwimbo nene no wathie naruo na no agitwara kuria kwagirire ningi ugacoka ugakihariria ningi ugacokaniriria ugacoka ringi uguo pole tondu wiragwo thabari ndaya njegia na ikinya yambaga ni kinya rimwe uguo no nginya wo ikinya uthie studio gwe producer waranirie nake umwire uria ohana na ngoro ni agugwitikira ni sawa arega no guthie ma producer ni maingi niguo no guthie hari maigana ona na ndukwaga uria muguteithania nake. Yes, asante sana rogamira ro hau thengi muno muthikiria ile kitu kwenda wega thaa 3 na 56 thaa inyi tigarite wega ndake nya peke yake na ni ndenda ngoro gikonegereria mbeca kana ngoro gikomeregereria njira njega ngikoro kiamukira mbeca na ndia gutume mwe kome ginya kuria kundu gwitagwo Chumi Jack na ni undu muthu muno ni getha ngoro kigwatira mbeca na ria ndiragwetorwa mbeca ndirari horo igi kimanjika kia mbeca
mbeca nyingi mbeca twakiaria horo ingi kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 3,000 ni undu muthu muno makiri wabata guthii hari thini wa M-Pesa yaku lipa na M-Pesa pay bill wikira 777 777 account number wikira namba yaku ya thimu wetio mbeca ndugekire makiria ma ciringi 35 na ndugekire thi wa ciringi 35 ni kuga atia mbeca iria wabata gukorwo wikira thini wa M-Pesa kana amount-ini yaku ni ciringi nginengi ciringi 35 bob only warike gwika uguo weterere kana ni ukorwo kiamukira mbeca ici ciringi 5,000 nginyagia ciringi 3,000 nyingi wina mweke wako kigwatira kiritia ciringi 2,000 3,000 orodo ma ciringi 1,000 imagine wekiro kiritia ciringi 1,500 kiritia ciringi 3,000 ciringi kiritia ciringi 2,000 wega ta wega nao ciringi 35 peke yake wabata gukorwo gikira hari thini wa pay bill 777 na theko kigwatira mbeca farifari account number ndukariganwo ni namba yaku ya thimu urakorwo gikira uchumi Jack makwira na atiriri wihotanire mbeca tondu gutiri undu riri utiri undu njogu Nihida ya kuyata hasa kwihotanira kuma 5,000 kinya 3,000 na uchumi ya no kuotegeke utiri undu njogu toma ciringi 35 kuri paybill number 777-102 account wikire namba yaku ya thimu uomoka ni sasa na kama siyo sasa ni sasa hivi no uthake maita maingi ore ungihota uchumi ya niricokio ria mahasras urathikiriria Mawego FM githima kia mwihoko. Thank you so much. Tuna mutoko Blessed James gutiri ungita rwimbo ruri wendete by the way na ndirona hena rwimbo rungi wina ruha baba rwimbo rutagwo torana nani rwimbo ruru nigetha wine niki giatumire niki kia kugucinia thore kiritagwo title ya torana nani nigetha ndike wa kuina rwimbo ruru rwa torana nani no handu ndakinyite uguo thutha wa kurikia cukuru expectation ciakwa ikaga gukinyanira uria ndeciragia tondu ndeciragia riu mundu arikia cukuru athoma atiri undu ungi mundu akagonete wira niguo agakianjiriria gwithukuma mbeca igakianjia kuingira muhuko no uguo tiguo gwakiri tondu riria ndakirikirie cukuru ikora ni kinyume na matarajio yuka he mundu twacemania nake murata wakwa itendaga kuriganirwo witagwo Eric ucio niwe wanyamukirire Nairobi kuria ndagiukire kundu gwitagwo Mwiki riria ndathire ku ndeciragia ati uguka umirite na ku wanjitie kuga nduta wira fulani wiritwo ukawingire wira no ngikorwo uguo tiguo kuhana ngigikara ihinda rinene muno itonete wira na wira uria riu ndacokire kuona thutha wa kuona ati hatiri undu ungi ni kuruta wira uria ukuoneka ndaingirire wira wa mujengo kundu twakirutaga mawira matiganite ta gwaka na mahiga kuhaka rangi gwikira tiles mawira ta macio no waigua kiria ndathomeire ni ndathomeire wira wa thitima ni ndeciragia ati ngurikia wira wa thitima njukite nyenjetie kuruta wira